Nyende guthoma uhoro wa camera. Okay. Mwira eni. Gicoka gigithie gwika TV and radio production. No kuria ni wathoma electrical marikia? Ndarikia. Kuma hau ndauma ku ndathire ngiruta wira kundu witagwo Ministry of Public Works Kiambu town. Nĩ thiũrũrũkangĩte. Twarĩ project managers. Okay. Kuma hau ningĩ ngĩruta wĩra na Airtel. Tuma na Airtel tukianjia kambuni ĩngĩ ĩtagwo Cell Tours and Travels. Gũtikĩndũ tagethetie Nairobi. Twarĩkia kũu no nĩkuo twamenyeire nginya biacara ya kwendia Airtel cia kwendia thimũ, accessories cia thimũ. Okay. Kũu nĩkuo twarutire maũndũ macio. Tondũ ndarĩ sales representative, ũguo nĩtwathiũrũrũkaga thoko ciothe Kenya. Yes. Wathiĩ thoko ũkona need ĩrĩa ĩkuo market-inĩ. Hau ĩgĩkorwo ĩrĩ easy. Wow. Kũingĩra wĩra-inĩ ũcio. Okay. So at what point rĩu wakinya nĩ ũkwambĩrĩria indo cia thimũ? Ona twambĩrĩirie in a very ngumĩte atĩa tondũ nona niĩ ndarutaga na Airtel. Yes. No rĩu mũtumia nĩwe wakoragwo town. So niĩ ndambĩrĩria ndaruthire na mbere na kũruta kũu. Mũtumia nĩwe warĩ nduka-inĩ. Okay. So that's how we started. Yes. Gĩkũra. No rĩu nowe wĩkuo. Wĩra ũkĩrĩ okuo na ũrathiĩ na mbere. Sure. Okay. Rĩrĩa twarĩria ũhoro wĩgiĩ indo cia gũthondeka thimũ, tondũ of course icio nĩ indo tũtangĩhota gũikara tũtarĩ nacio. Because right now ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩ na thimũ. Na of course thimũ itũ no ĩrĩgũa, no tũrĩenda accessories, koguo tambĩrĩrie gũkorwo tukĩmenya hihi indo iria ũkoragwo ũkĩndia nacio nĩ irĩkũ. Nĩ wega nĩ mũno. Wauga ũhoro wa indo cia thimũ tũtingĩikara tũtarĩ nacio. I remember even the COVID time. Yes. Rĩrĩa andũ othe makoragwo mũciĩ. Andũ othe twamagĩragĩra charger nduka-inĩ tũgacoka. Tondũ ndũngĩikara ũtarĩ na charger, ndũngĩikara ũtarĩ na power bank, ndũngĩikara ũtarĩ na earphones. Icio nĩcio indo ta memory cards, flash disks. Icio nĩ indo iria mũno ihũthĩkaga ta accessories. Although kwĩna phone cover, glass protectors. Rĩu ici ciothe nĩcio inyitaga igagĩtwo ũguo. Indo nĩ nyingĩ mũno, it's a variety of things. Yes. Iria cikoragwo cirĩ mobile accessories. Right. Okay. Indo icio ciothe wagweta kagwa-inĩ mũkoragwo hihi mũgĩciĩruta kũ? Gũkũ bũrũri-inĩ kana we wĩtagia nja? Reke twĩtĩkĩre atĩ Kenya harĩa tũrĩ tũtikinyĩte wega handũ ha gwĩthondekera indo citũ. Okay. Ningĩ ona shift kuma importation tondũ nĩ kũrehe tũrehaga kuma China, kuma Dubai, kũu nĩkuo nyingĩ ciumaga. Okay. No nĩ harĩ ikinya handũ tutuĩke thondekeri. It's a process. Yes. Tondũ nĩ ũrĩũria kĩũria gĩa gũkobia. Mũthomaga mũgakobia nginya rĩu mũkanoga mũkauga reke twĩthondekere gitu kĩhana gĩkĩ. Yes. Hau niho tũkinyĩte. Na I know of people mambĩrĩirie ĩtagwo cottage industry. Yes. Magathondeka no cost ya kũruta biacara Kenya. Kwanza cost of production Kenya ndikoragwo ĩ favorable. All right. Kuma ma license marĩa wĩtagio ũrĩhagĩra gũka thitima goro na kĩ ũkoraga weka mathabu macio mothe ona kaba kũgĩra mũrigo kuma nja. Yes. Okay. So at this point koguo ciaku ciothe purely ũkoragwo gĩtia kuma na nja? Iria nyingĩ nĩcio ciumaga na nja. Tondũ gũkũ rĩ tũtikinyĩte handũ tũtingĩthondeka memory cards tondũ ona raw material no ũngĩkĩrehe raw material rĩ expertise ĩyo ti nyingĩ mũno. He mũndũ wageretie gũthondekaga cables haha. No ũngĩũria cables ciake cost ĩrĩa arehaga nacio kana kũrehe thoko-inĩ ndangĩahotire kwendia. Tondũ ũgakora cigĩũka igĩkinya gũkũ rĩ iria ũretia rĩ nĩ arahota kwendia wega gũkĩra ũrĩa ũthondekete gũkũ. Right. Nĩ ũndũ wa cost ya production. Okay. And so kagwa no failite the fact that indo ta icio tũtirahota gũciĩthondeka gũkũ bũrũri-inĩ harakinya handũ no nginya mũciĩtie na nja rĩ, who has failed? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩkĩ tũngĩka tũhote gũkorwo tũgĩthondeka indo icio gũkũ? Tũngĩrora no failite tũngĩanjia kũrora ndiũĩ no tũngĩ blame. Tondũ ũngĩrora system ciothe cia Kenya rĩ tarĩu ciana ici igĩthoma maũndũ mamwe ithuĩ twathomithagio anga gũkurutũka rĩ
mucaina kana mundu wa njara thomithio guthondeka indo uguo we kume munini kana kanini ni karahota gwithondekera radio ni karathondeka ki no riu ithuĩ tũthomithagio ki ithuĩ thikũ ici no cartoon twana ona thaa ici you can tiga riu maybe I'm not sure about system ĩrĩa ĩkuo ya gĩthomo tondũ ũhoro wambagĩrĩrio harĩa o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩho ũhoro ũthondekagwo kana ũgathũkĩra njugaga things do not go wrong, they start wrong. Rĩu mũndũ ambĩrĩria that's powerful that things do not go wrong, things start wrong. Maũndũ mambagĩrĩria ũru matiũkaga magathũkĩra gũkũ thĩ o harĩa kĩambĩrĩria nĩho hakoragwo na thĩna. Rĩu system citũ cia gũthoma rĩ korwo ciana tuge ta nyamũ ĩno CBC mwana kuma mũnini nĩ tũramenya strength yake kana ũhoti wake mũnene wĩ mwena ũrĩkũ nona agakũra kana agathomithio kũringana na ũgĩ wake na ũhoti ũrĩa naguo rĩ agĩkinya mĩaka ĩho no tũkorwo twĩna andũ anene mũno no tũtigĩthiĩte ũru tondũ no tũkĩrĩ na M-Pesa yaumire o gũkũ nĩ tũrĩ na maũndũ mangĩ manene maumĩte o bũrũri ũyũ nĩguo nĩ waria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũcio wathondekaga waya gũkũ na ũgakora maybe cost yake nĩ yathiĩ igũrũ mũno hihi hau nĩ hangĩthondekwo nĩgetha ũhote nĩgetha ithuĩ twĩ gũkũ tũkahota kũgũra bei ĩtakĩrĩ exaggerated. Tarĩu in general cost of production nĩ goro thitima kwĩrĩhĩra nĩ goro mũno na to kũrĩha thitima ndĩkoragwo stable yũkaga ĩkĩambata ĩkĩgũaga rĩu wĩna macini yaku ya mbeca nyingĩ ĩcoke thitima ciambate rĩmwe yahĩa rĩ ũgeka atĩa rũciũ rĩu ũgakora he maũndũ macio marĩa magiragia andũ aingĩ mena ũhoti wa kwambĩrĩria icio ona nĩ aingĩ manambĩrĩria he mũthuri mũrata wakwa wambĩrĩirie wathondekaga nginya bulbs wakinyire handũ akĩhinga twaga gũgĩka atĩa ndangĩhota he maũndũ maingĩ kuma mawatho no macenjirio maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo kũrutwo mawĩra maingĩ nĩgetha wĩra ũcio ũhote kũhotekeka wa production gũkũ ka gwĩthondekera indo iria tũrahũthĩra. Indo iria hihi ũkoragwo ũgĩtia kuma na nja of course nĩ tũĩ rĩmwe nĩ ũkoraga kwĩna kĩndũ kĩama kĩrĩa twĩtaga original gwakorwo kwĩna ingĩ fake harĩ we rĩrĩa ũretia indo icio kuma na kũu wĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ indo iria wetia nĩ indo quality cigũ serve clients aku? Harĩa tũrĩ kana harĩa rĩu tũkinyĩte nĩ ũrakora thoko yenyewe ĩretia indo quality. Akenya yenyewe nĩ makinyĩte handũ maka appreciate kĩndũ kĩega. Andũ marehagĩrwo njĩtĩkĩria njuge ũguo andũ marehagĩrwo kĩrĩa marenda thoko nĩyo ĩtagia. Tarĩu we ũngĩrehe kĩndũ ũrendia 500 quality na niĩ ndehe ndĩrendia 150 gwakwa gũkwarwo raini nĩ tondũ wa bei gwaku wage wa kwendia so thoko nĩyo demandaga na thaa ici andũ nĩ maretĩkĩra na thoko nĩ iretĩkĩra andũ nĩ mara appreciate quality na rĩu ta ithuĩ ũgakora andũ kĩrĩa mekĩte nao maregistrate brands ciao. Ugakorwo for example hena charger etwo Kagwa-inĩ witanĩtio nani gũtirĩ hĩndĩ ingĩrehe kĩndũ kĩũru. No nginya protect brand yaku no nginya ngoro ndĩra protect brand na nĩ ndĩrenda ĩtĩkĩrĩke thoko na ĩhote gũteithia andũ aingĩ ũguo ndarehe brand yakwa na nĩho tũrorete rĩu na nĩho tũrĩ andũ nĩ mathorete kwĩ brand ũguo quality rĩu nĩ ĩrakorwo ĩ igũrũ mũno. Ningĩ he ũndũ ndĩyũragia mũndũ akiuga kĩndũ kĩũru tiga ũhũthĩre kĩndũ kĩu rĩ nĩ watho ũrĩkũ uga ngirathi teno ũngiuga nĩ njũru nakĩ ũngĩmenya atĩa kĩndũ kĩũru no hinya kũmenya ũguo rĩmwe kũrĩa tũgũra to ithuĩ tũgĩthondeka nĩ ũthiaga ona akagũra kĩndũ no wakinya rĩu gũkũ nĩrĩo ũhotaga kũmenya gĩkĩ nĩ quality njega ndingĩtia nĩ gĩkĩ nĩ njũru ndingĩtia rĩngĩ ũguo na nĩho rĩu nĩkĩo wĩiguaga haro twakoragwo nacio nyingĩ cia ACA. ACA nĩ anti counterfeit authority rĩ nĩ cianyihire tondũ ona nĩ magĩtĩkĩrire atĩ kĩrĩa kĩho gĩthire ũgetie rĩnda rĩngĩ. Kagwa-inĩ no twende gũkorwo tũgĩtaũkwo hihi he mũndũ ũrenda gũkorwo akĩambĩrĩria biacara ĩno mũtaratara wa gũkorwo tũgĩtia indo ici nja wa bũrũri nĩ njũĩ ti hahũthũ no twende gũtaũkwo mũtaratara ũcio ũhana atĩa? Gwĩtia indo kuma na nja ti hahũthũ no ningĩ ntugaga no nginya he handũ harĩa no nginya wambĩrĩrie to nginya wambĩrĩrie na gwĩtia indo no wambĩrĩrie na kũgũra gũkũ ũgoka ũkaria na arĩa marehaga arĩa maimportaga tondũ indo nyingĩ nĩ kũ import
ukagia na wihokeku na uigĩrĩrĩki wakinya mũndũ ũcio akwĩhoka ona indo nĩ agũkũnengera uthii wendie ũkĩorihe na hau ũgagĩtigwo na kabaida gaku kanini ona arĩa angĩ twĩkuo tũtiambĩrĩirie na kũgũra twambĩrĩirie na ũguo tũkehokera ũgathiĩ ũgatiga kĩbandĩ ũkaheo indo ũgathiũrũrũka Nairobi ukauma Nairobi ugathiĩ Meru ugathiũrũrũka Kenya ngima ũguo nĩguo twambĩrĩirie ti gũkorwo na kĩndũ gĩaku nĩ arĩa mambĩrĩirie mbere itũ rĩ magĩtĩkĩra gũtũnyita moko ugoka agakwĩhoka agakũnengera indo ũgatwara thoko ya Laikipia na Nyuki Meru Nakuru ũguo ukabuild capital wabuild capital no ukambĩrĩria rĩu kũgũra ciaku ukagĩa na gatuka ũguo nĩguo biacara yambagĩrĩria ũguo matigetigĩre kũgeria ningĩ ta rĩu beside ona gũkĩendia accessory nĩ tũkĩrehaga mĩrigo na gakambuni kangĩ getagwo SME Cargo Logistics rĩu ĩyo nĩ ĩkaga nginya sourcing wabatara kĩndũ ĩgagũcocera kũringana na nĩ andũ makoragwo biacara-inĩ kĩndũ akĩigua rĩtwa SME small medium enterprises ũguo na tũrĩ kũu SME tũgasource tũgagũcocera we woka wakanjĩra na to indo cia thimũ anything rĩu hau tũkauma thimũ-inĩ nĩ SME othe tũrateithania nao rĩu ũgoka na list tũgasource tũgagũcipĩra ũgoka na to nginya ĩkorwo mũrigo ona box igĩrĩ carton igĩrĩ ithatũ weka consolidation wow na gũcika nĩ kaũndũ kega tondũ rĩmwe no ũkore mũndũ nĩ araremwo nĩ gũkorwo agĩcipĩra gũthiĩ gwetha indo akona ũrĩa ũndũ mũnene koguo bĩoka akwĩra kĩrĩa arenda ni rĩu kĩrĩa information nĩyo andũ magaga ũmenyo rĩu andũ korwo no mamenye atĩ to nginya ũkorwo na milioni na nĩgetha mũrigo ũrehe mũrigo kuma China to nginya ume haha ũrehe ndege ũkarehe mũrigo ũrĩ rĩu wĩra ũcio no wahũthire tondũ tarĩu ũngĩnyitanĩra na rĩu tarĩu kambuni cia mĩrigo nona nĩ magũkũrehera ona okorwo nĩ pieces nini box ĩmwe box igĩrĩ ũgoka ũkarehe ũkendia rĩu no tarĩ na nduka nona wagũra nduka-inĩ yakwa wagĩa na ũhoti rĩ ũkanyitwo nĩ ũngĩ guoko agagwĩtĩria rĩu ndũkũgũra harĩ kabaida gaku gakongerereka kaibaiba no gakũra that's true and of course tarĩu thaa ici tũna kagwa-inĩ maũndũ macenjetie mũno tarĩu ũguo wauga ndũrabatara milioni maybe wĩna ngiri 200 ndũngĩaga product ũngĩendia na ũreherwo na ndona maũndũ macenjetie to nginya ũkorwo na nduka ũrĩa gwaku nĩ ũkwendia indo icio wĩna maũndũ mokĩte mũtũrĩre nĩ ũcenjetie na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ rĩu rĩ ũrĩa cũcũ witũ na baba witũ matũmanagĩra marũa rĩ nona thikũ ici marũa matigĩtũmagwo rĩu onawe wĩ nyũmba-inĩ gwaku ũikarĩte o hau nĩ ũkũingĩra social media kwĩna TikTok kwĩna kĩ na ũkeĩtĩria indo ciaku kĩrĩa ũrabatara ũgetia na ithuĩ tũtikĩrĩ hau ũgagĩtũmĩra supply address kĩndũ ũgakĩoya wakorwo hau ũkorwo haha so it is very possible maũndũ nĩ mahũthĩte technology cenjetie mũtũrĩre ya andũ mũno ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ rĩ macenjetie mũtũrĩre nĩ ũndũ wa thimũ ĩrĩa nayo that is true nĩ thĩ wa kanitha mũcoririo nĩkĩ wĩna kĩ rĩu we wĩna thimũ rĩ wĩra ũkĩrĩ mũingĩ na thimũ and maybe ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa kũreherwo tuge nĩ ndakwĩra ndenda product ĩno ũmũthĩ nĩ ndakũrĩha ngũmĩ expect after ihinda rĩigana atĩa mĩrehere nĩ maita merĩ ĩrĩa ĩra determine time tondũ gũgĩcocerwo twĩna ofici na kũu no mũndũ tũgũgĩtũma thoko no rĩu mĩrehere hena no choose kũrehe na ndege ndege nĩ thikũ ici thikũ 4 Tuesday wĩna mũrigo Friday wĩna mũrigo Tuesday so nĩ 4 days no rĩu ũngĩkiuga tũrehe na meri hena tu processes ũkaga na thikũ 30 nginya 40 ukiuga mweri na nuthu ũkinya rĩ indo wĩ nacio wow na nĩ buga kaũndũ kega woria atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩ nakĩo na tũrĩ hau kagwa-inĩ ndakorwo na mũno ndĩna wĩ mũkũrũ mũno naguo nĩ ngwenda warĩrie mbeũ njĩthĩ wĩ mũciĩ arauga niĩ nĩ ndathomire ngĩka kothi yakwa ndĩna maratathi ndĩna degree no ndirĩ ndona wĩra mũndũ akeyũria nĩ atĩa ingĩka arauga gũtirĩ na wĩra so according to you ũkoretwo thĩinĩ wa industry no wĩ mũndũ ũkoretwo hacũrĩte maũndũ macio wothe watĩra wĩkĩte Nairobi you know nĩ ha mũndũ angĩambĩrĩria kana ũngĩmwĩra atĩa ũguo ndoiga wĩna kĩ mũndũ wĩna thimũ nĩ ambĩrĩrie ona ũngĩrora kĩrĩa twĩkaga kana harĩa thĩna ũrĩa tũkorwo naguo nĩ gũthurania no rĩmwe kaba wambĩrĩrie
wambĩrĩrie maũndũ macio magagũkora mbere ona gũkĩrĩ na andũ aingĩ ona biacara SME gũkũ nerendia indo icio tũrendia ũgakora ũmwe nĩ wakiri ũrĩa ũngĩ akĩte maũndũ nĩ engineer yet marĩ o mawĩra-inĩ maya no nĩ tondũ nĩ aregire gũikara eterere akona wĩra agĩtũma we mwenyewe ithe ndiakwĩra ona ndĩrabatara capital aingĩ tũtiambĩrĩirie na capital aingĩ twambĩrĩirie from zero majority of them no nĩ gwĩtũma nĩ kũrega gũikara nyũmba umagara mwana wĩkĩo ndangĩaga wa kũmũthambia ũgũka oingĩre nduka ĩmwe tu mũiguane na mwene nduka ũmwĩre ũngĩndeithia atĩa akwĩre teka atĩrĩrĩ amba woe indo ici igĩrĩ ũndwarĩre nduka fulani Moi Avenue watwara wacoka kuma hau wĩra ũkaoneka ũguo gũtirĩ handũ ũtangĩambĩrĩria no ndũgaikare nyũmba wĩna thimũ yaku ambĩrĩria kaũndũ start. All right. Thank you so much. Wow. Mwereri wa Kameme TV thĩinĩ wa studio tũthĩna mena kwaranĩria na Kagwaine agĩtũtarĩria maũndũ megemaine na indo cia thimũ ũhoro wĩgiĩ wendia ũhoro wĩgiĩ gũcirehe nginya gũkũ bũrũri-inĩ wĩna kĩũria o gĩothe nĩkĩo haha nĩ ũndũ waku. Facebook nĩ Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Karĩithi ona kana mwene wa WhatsApp namba itũ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Ndona ihandĩte wega thinashara ĩhetũkĩte ndagĩka 23 na kwa ihinda rĩrĩ mwereri wa Kameme TV tũkwamba kũhũmũka oro hanini na tũgũkorwo tũkĩhũmũka na Man Simon na Kata ndagĩka o nini na tũgũkorwo tũgĩcokereria ukira ri no ri mati wira ndukirugama wira ogikirika na taitu igika atia ikiuma ya muthuri uriku ya muthuri uyu riu ri taitu gugituika ni gukinengerwo o muthuri ungi wari murata wake wa hakuhi agikinengerwo taitu nigetha atwarire ki mutumia wake agitwarire mutumia wake na taitu agika atia agitwara no ri mutumia akimwira riu ri tondu ona ndikwi haria mugunda ucio riri ni urithie gwika atia kunyonia muthuri agikimwira we wana wa bangari unjire riu gutuikaga atiriri matiakirire haha hetagwo mangu agithie kumwonia matiakirire hau accident aca mutumia akimwira reke acuke acoke bekoraiu aca ni muthuri wa muheire horo hatari matemo aterere mutumia ucio ndari ona muthuri wa kana mundurume wagĩire gĩtĩo muthuri wake ta ucio tondu matiahĩtũkire manguo nĩ ndeto iria mũhete na mũrũme nĩ ahurũkire ti cia mũrũme icio rĩa rĩu ekũmũteithia kuma hau toke atume kuona nĩamwĩraga nginya andũ hena ngũkũ ĩrugagwo wega mũno ĩtekĩragwo biribiri nyingĩ arũme ũrĩa makoragwo na wana arũme maingagia nduano nginya kũrĩa maramenya nĩ ciũra theri ciĩkũ no rĩu njũrie wagĩcuka na mũthuri waku nĩ akĩhurũkia reke akonio nĩ ũngĩ reke akonio nĩ ũngĩ rĩu handũ wĩna curarĩtie gũtirĩ kĩcingiti kĩrĩo rĩ atire kĩcingiti no aigire ndarĩ ona mũthuri wagĩire gĩtĩo mũrũme tocio rĩu tondũ ũrĩa ahurũkire mũthuri nĩ ahurũkire na ti ũndũ wa ũkiuga atĩ nĩ wiki ĩno ĩngĩ atĩ amwĩra rĩ ahurũka rĩ nĩ endaga matemo mũthenya ũcio ũngĩ ũkarĩkia news bulletin yothe maũndũ ũrĩa marathiĩ marenda haraka reke ngwĩre ihenja rĩrĩa rĩkuoma aũrĩire arĩa angĩ atumia arĩa angĩ yes wamoni nyenda gũcoka njokete nĩ wakĩona kĩa ndonera kũrĩa ndĩhama nguo nĩ ndĩraingĩra matatũ njokete haiya ithuĩ tũragĩciria umĩte maĩ mahiĩte nĩ hingo wakĩona kĩa rĩu nĩ twĩrwo na ithuĩ nĩ tũrĩgĩthiĩ ũgatuonie ũcio nĩ mũkekwendaga egwethaga mũtumia wa kũhikia ũmũthĩ niĩ ndona reke njoke oguo na ndwonetio kĩa kuonio kĩa ndĩkĩũraiga rĩu kaindũ reke njoke ngũhe ũhoro mũthuri ũrĩa ndoneka tembo wa mĩtugo ĩyo reka njoke njeterera nĩ ũkanjũkĩte na ithe ndarĩ mũrata wa mũthuri waku wa kĩrathi kĩa mbere hau hatirĩ mũrata hau hĩa gĩũka hatirĩ mũrata
Ayo gakirake uria tiri murume ndi muwe yakuire irakiraga na twinake haha ndathi ukimuonia mugunda na ni ndehokeirwo nginya ni athuri aria angĩ ni monire tari ni twaire na murume muno amwirage kumuonia nginya South Lake amuonia mukawa ukoragwo mai-inĩ Roko mwandia tukea haria kiri mandi mundu macio mo ino ni bacon yaku ino nere icio nicio bacon ciaku na mugunda niguo uyu niguo no igane na title no weno title na githeti yakunengerete no iganira haya ino nayo ni mutation turore wone ino mugunda niguo uyu riu ri nie ni ngukiraraga na guku kwenda atia nawe wambirie tene magithie aiko mali maguo na mathia mai maiyure kwa kumuria atiriri muthabari teno we nawe Susana kaigeuka gona kirinda ndugekeria gakuo kanini gakuĩ kega thabari githie ke uyu ngire na nguo cia kanitha we na ciaki we humburanetie kwĩhumbũrania ta wari wainginya manguo ndugithia kejoke keunduke na gicuka itatuĩkaga nĩ akĩonirio mũgũnda kacokire gũgĩetha thuri no nake rĩ katangĩ atia gũthaka take kaya rĩ mũndũ nĩ ekwenda emenyerere angĩkorwo ũguo tiguo macio tiguo maũndũ marĩa ahota kwambĩrĩria ũkinyana kuga kwĩra ũguo we nĩ ũmweheire cigino we nĩ ũmweheire kĩ atĩ o rĩrĩa wĩtĩkĩrire tũke o rĩrĩa wĩtĩkĩrire tũke nguonie rĩ tene niĩ ngũkuonia mũgũnda atĩ ngũmenya gwĩkwaragĩrio ũgatheka niĩ ndagĩciria maũndũ mothe nĩ kamiri nĩ mendaga matemo ũgakĩambĩrĩria gũkoneka nĩ kanjani ndagakĩũragia karĩa warĩire mũrũme ũgakĩraga ũgaicoka wakĩmwĩra rĩu rĩ ũrĩa tũkiugaga macio no matemo mohoro me mothe wona ciahanda thaa ĩmwe nĩ gũcoka na mohoro me mothe arayara mohoro mbere ya matemo ũyũ nĩ gũthiĩ na rĩu tondũ mũthuri waku nĩ ahurũkire rĩ Rorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya. Ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Thegio mirari wa Kameme TV shihadita wega thinashara hetukiti ndagika 33 thini wa studio tunakagwaine Macharia tugithina mbere kwaririo horo wigi accessories cia thimu wiro cio wothe Facebook Kameme TV Kenya page ya wa karithi kana mwena wa WhatsApp mwena kiuria o giothe kagwaine ukite haha ni undu waku tutumire mwena ucio kagwaine ni gukoretwo kiuga wanaruta wira gukorwo wi sales person na ni oho ni kwenda twaririo andu aria mari thini wa biashara na nginya especially biashara yaku ni ukoraga mundu akiuga ni ndina stock no customer matiroka no gakora ni hakona na challenge gukorwo kiendia kindu kiu kana kuitana na client agure product iria winayo so how do you go about it horo wa marketing ri yeah korwo na maundu meri maria njui very critical yes hena horo wa availability na visibility no nginya kiria uraria kana kiria urendia gikorwo kire ni kironeka alright andu magura kiria marona yes na makiona ri ndugagitwa advertise ri gicoke moka kugura gikorwo gitiriho so ni visibility na availability icio nicio kiria cia marketing okay no ka thoko-ini ta riu kwina maundu maingĩ muno maria maragiririria onawe no uhingure nduka ugakora hwaini ni urakinya utendetie yes gitumi kiria ni ingiuga uhoro wake for now ri ni ta ahuri biacara aria metaga foreign investors yes no muhoka mararuta nginya wira wa guthiururukia ho nginya hooking ngiario uguo ndiraria for example ni undu wa Chinese okay Chinese mokaga mari investors yes no makinya handu nginya tumonaga ona mwiroreri ni amonete angiumagara hau nduka-ini hao makira handu mathiete nginya icagi-ini ugakora he muthuri unjiraga ati nyumba ni andu othe riria irakwo no yarikia kurika gwako yes ndungikira ona ungiuka gwako kanjuke gwako ndingikira sitting room nima no iri itanako kana igiako ri utihandu handu itaingagira interesting uguo ithui Kenya ni twitikiritie ageni moke riu na matiratweterera tumere karibu nio maratwira karibu mucii gwitu ngiuga uguo ndiroiga reke tuhote ku regulate ka tumenye atiriri muruti wa biacara wa njari agukinyia ha tondu no igwa tugiraga indo ici China mucaina ucio maybe ukiambiriria no amuguragira muno niguo biakiribu mundu uyu aragura indo ici aratwara ku ugicoka uguo agacoka nawe hey uramukora guku agagukora riu akariu ukoragwo uyu nowe unyendagiria ninge nio niwe wina factory riu nioka ni ambiriria distribution ni ahingura retail na arakwenderia uria kwendagiria unaona hau agakirehe thina muno hau hena challenge iyo ya na nikio urona thaa ici reke ngwirema ukiingira town ino andu marahingura mirango no matirendia tondu kuma hau mokire makioya mawe house manene na guku nja Nairobi magicoka riu makiuma ku magioka nduka-ini hau ningi mararugama nginya mbere yaku kwendia tuindo tuna raithi
it's a big challenge iria tũngĩũria thirikari ona tũtakũmĩhoya no ithuĩ tũtiũĩ kũhoya ithuĩ tũĩ kwĩrutĩra wĩra ĩtũthondekere environment njega ya kũruta biacara na nĩ tũkũruta wĩra. The other thing ũngĩnjĩtĩkĩria njuge nĩ rĩrĩ cost ya kũrehe indo ta rĩu for example tũkĩaria ũhoro wa mũcaina ũcio rĩ kwao rĩ kwao aihũria container ĩmwe for example tugĩre mĩrigo iganaine ya milioni 5 nĩguo the first thing aheagwo rebate agacokerio 15% nĩ tondũ nĩ areka export kuma kwao. So you see those things mena advantage nginya ya bia ya kila kĩndũ na gũkũ ningĩ moka ithuĩ ici nĩ ũrona twĩna maũndũ tũrarũmanĩrĩra na KRA tondũ last week nao maroigire duty ya consolidated kuma 2.5 ĩthiĩ nginya 3.5. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ ũrĩa ũrarehe mũrigo rĩ kana consolidator rĩ onetĩkĩra rĩ tondũ mĩrigo ya ciĩthima ona kĩndũ gĩtagwo CBM. CBM ĩrarĩha gũkũ ngiri 56 rĩ raici yoka ngiri 75 rĩ nũ ũkũhota kũrehe mũrigo? The same thing. Yes, same thing. Same thing. Rĩu yabatio rĩmwe rĩu gũkũ ngiri 75 nũ ũkũhota kũrĩha nĩ mũruti biacara ũrĩkũ na ona no akĩrehe akwenderia u tondũ nona oyaroka kwendia wongerera bei nũ ũkũgũra? Andũ makũma yona rĩu ũrĩa ũkũhinyĩrĩrĩka tũrĩroranaga ũguo indo nĩ thimũ nĩ ĩkire atĩa indo nĩ ciĩkire atĩa no tũtirĩ na ũhoti wa kũgũra nĩ ũndũ ũrĩa ciĩna goro no tũroranire kwa affect maũndũ maingĩ mũno nginya ma family tondũ kana gaku karĩa kĩonaga dadi nĩ araregire kũndehera tablet na nĩ bei ĩrĩa igũrũ ĩrĩhĩtio. That is true. Wow. Those are my challenges iria mũrahetũkĩra. Ni some of the challenges nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ mũno ta rĩu nona tũgeretie rĩu nĩ ta rĩu ona ũmũthĩ ũyũ remisi tuma kwandĩkĩra KRA na office ciothe na Ministry of Trade na Treasury tukimera kuongerera maũndũ maya mũroiga rĩ really it will be counterproductive. Nĩ mũrenda magoti no mũragĩtia magoti andũ matakũhota kũrĩha magoti nĩkĩ tikaba tũikare thĩ tũkĩiguanĩre atĩrĩrĩ ikarayu harĩa mũrĩ no mumenye the next 1 year rĩ mwĩharagĩrie mwaka ũgĩkinya rĩ nĩtũgacenjia rĩu nona mũgũkorwo ĩrĩ gradual no rĩu muge ĩrambĩrĩrio mũthĩ kuma ũmũthĩ na nĩkĩo kũrarĩ na challenge ona mĩrigo ndĩra clearing agents othe matiraruta mĩrigo port nĩgetha mahote kwaranĩria no maranĩrie gwacokwo kũrĩ traders nĩo marakua mũrigo tondũ reke ngwĩre consolidator tugenie rĩ we na angĩ 10 mahete mũrigo no mũrigo ndũroka na rĩtwa rĩanyu nĩ ũroka na rĩtwa rĩa ũguo thirikari ĩrona mũrigo nĩ wa no rĩu ndoka kumwĩra ũrĩa thirikari ĩroigire nĩ mũkũhota ngĩhota karitũhĩra. That's true. Na to ithuĩ twahũri biacara ĩraritũhĩra nginya arĩa me gĩcagi nginya Wanjikũ na cũcũ witũ nao mũtũrĩre wao karitũha. And on that note Kagwa-inĩ nĩ boost ĩrĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩciria thirikari ĩngĩcenjia sector yanyu no yagĩre makĩria nĩ mũhũthĩre? Ni maũndũ marĩa makomeire basically sector ĩno nĩ ta macio ndagweta over taxation mũrarĩha magoti ta rĩu no ũririkane kwarĩ na maũndũ maugaga atĩ thimũ nĩ ĩrĩrĩhagĩrwo tax ya activation tax atĩ ndũrarĩhĩra duty no rĩrĩa ĩgekĩrwo sim card ũrĩhĩre duty nona ugakorwo ina maũndũ maingĩ thirikari ĩngĩhota gũikarania thĩ ĩikare thĩ na ahũri na traders maranĩrie magũithagũithie magoti maya nigetha rĩrĩ ona ta anake aya tũkwaragia nao arĩkia thukuru rĩ handũ ha gũthiĩ gwetha wĩra rĩ ni aheo nĩ mũciari ngiri ciake 30 40 50 agwĩtia tũindo ambĩrĩrie kwendia hau na hau nĩho wĩra ũgũkũra rĩu handũ ha kwandĩkwo we atuĩke mwandĩkani ndũnona endia nĩ akwandĩka mũndũ agucie erĩ atatũ itũra rĩake mahote kũrutithania wĩra nao ũguo thirikari kĩrĩa ĩngĩtũrorera nĩ maũndũ ta macio. Maũndũ mangĩ nĩ ma licenses ma licenses mena goro mũno nĩ tũrorere maũndũ ĩgũithie
taru ngukwira ukienda kwambiriria factory license irio kurihio citiguka thi wa 500,000 we ukurora atiri tikabangitagie license ika peke yake na nduri na hindi ndwikirite capital ugacoka ukarora taru nginya environment ya kuruta biashara no ria andu akuma Moyave ni guku mekirirwo kabro no aria marihagia kanjo ni ariku ithiti aria twina matukana kuria kenda kugu tutirekirirwo kabro ona no ne marageria mbere twakoraga bara igithambio na guku na kuria turagura mai na mitungi ma kunywa ukakora tutirathi wega ona hanini maundu macio tondu ona andu matikiendaga guka kundu gutheru for sure takugithia kianda kungigithondekwo ri no ngithura kugerera kabro-ini no raguo no ngingira hakiri Nyaga road irima riraingira ngari igathirira ri barabara guku Nairobi ugithiururuka nau ukihura kona giko hau ona gitiiriga kuoywo turanege no horo wa huka na huka riu ona kuria magirirwo guthiri makugeikara bara kuri guthuku uguo ndo nani hakuge hinya ke mathondeke bururi ona ndigo matige kurora biashara reke wira ni uguo wiheanaga na ukeitiri makoro hau make make sure environment citu cia kuruta biashara cie sawa matige over taxation maturorere ageni aya marauka kuma nja ndia kwira ura makora bedroom at least mairo matigakire gate gukora wetoro ugithitoro ramukora ni baramukora ni aguga ni kusonge kuthia thire ani wala gukwira guguthia thira nginya hana we na ni gwaku ni gwaku no na maundu macio ti mega reke thirikari ituthondekere maundu macio ithuĩ nĩ tũkwĩrutĩra wĩra nĩ tũgwĩtũma nĩ tũgũkĩra tene na gũkoma tũcereirwo na tũkaruta wĩra piũ wĩra nĩ tũkũruta for sure Kawaini he mũndũ ũtũrĩte erirĩirie kwambĩrĩria wĩra ũyũ wa kwendia accessories cia thimũ no ndarĩ na idea harĩa angĩambĩrĩria na ndarĩ na idea nĩkĩ aroka kwambanĩrĩria nakĩo kana maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo agĩka o hanini tu how is it like kwambĩrĩria wĩra ũyũ wa accessories cia thimũ? Wĩra ũyũ wa accessories wĩkuo na o mũthenya nĩ ũroka andũ erũ no o ũrĩa njugire nĩ atĩ ndũgaikare nyũmba weterere gũka gũthomithio we umĩra ũthomage wĩkuo na ndauga example ĩmwe ona no ũke nduka-inĩ akore tu mũndũ mwega amwĩre ndwarĩra kĩndũ gĩkĩ ũka agĩcoka hau amwĩragie rĩu gĩraga ona gũgathiĩ thoko nĩ wambĩrĩria nĩ wa create kaũndũ gaku na noho wĩra ũgũkũra ũguo reke tũtige gũikara o ũguo andũ nĩ maumĩre mawĩra meku matirabatara capital nene kũrĩ ũrĩa wa importation nĩ arabatara capital no harĩ andũ aingĩ me willing ona gũteithania ũke wamenya na wagĩoneka wĩ mwĩhokeku no ona nĩ ũgũteithĩka na ũkaneo indo ũkendia ũgoka ũkarĩha ũgatigwo na baida yaku ũkaroka ũguo na ndakwĩra noguo andũ aingĩ twambĩrĩirie tiambĩrĩirie na mbia twaumire gĩcagi na kabagi tũgĩũka gwetha tukĩũhĩgĩra gũkũ nĩ shamba la mawe ni kweli na hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara rĩ do you think Kagoini nĩ gũtũire mentors o torĩa bauga maũndũ maya mamwe tũthomithagio nĩ andũ nĩ gwĩciria na to thĩinĩ wa sector yanyu hakinya nĩ biacara o yothe rĩ do you think people are willing gũkwĩra nĩ atĩa mekaga gũkũnyita guoko na gũkuonia ũrĩa ũngĩteithĩka? Andũ a kwenda gũteithania meku no andũ a gũteithio nĩo magaga tondũ ndũrĩu rĩ ndũngĩteithia mũndũ atarĩ willing. Tarĩu for example nawe ũrore kwanyu ni example wone atĩrĩrĩ he mũndũ ingĩteithia ũmũrehe he kaũndũ gokaga mũndũ ũcio arona nĩ kwao nĩ wanyu ũguo rĩ hena mũndũ wanyu nongĩ ũkoraga kana mũndũ akũĩ tu nĩ ona gũkĩambĩrĩria na ũrĩa ũĩ ngemi kiumana na mũciĩ wambĩrĩria na ũcio ũgakora ũrĩa ona ta njũĩ araruta wĩra mũnene gũkĩra ũyũ njũĩ kana ũrĩa wagĩrĩirwo kuoya wĩra ũyũ tondũ nĩwe no aragĩteithĩkĩra hau ũgakora andũ a gũteithio andũ a gũtindĩkwo maetware acio nĩo advertisement as meku people are ready and willing andũ arĩa
ona strangers mateithikagira guku ni aingi muno woka mundu agakuonia ugu guthiaga ugu ndugeke ugu ni wiro maundu macio ni mathia na mbere kuri ahuria biacara andu ni mateithanagia no riu ona ndindiko ri ni maguru. That is true. Right. Tukirikiriria tena ndeka o ta ithano tu ndenda baririe ukoretwo biacara-ini kwa ihinda rikana ta miaka mingi more than 10 tondu tugeretie maita more than 10. Good. Ndenda baririe muhuri biacara urokire arambiriria biacara yake and especially for the young people otoria bauga watu wanajituma ukona mundu ni munini lakini ni arageria ugakora nigire biacara no ndinathie kuringana na uria ngienda no kona mundu ni akua ngoro gwacha ningi kaba kwandikwo wira ndikuruta because maybe they have failed in one business kanege akaigua biacara ti wira wake mundu tocio to ni aingi mekuo kiria ni aingi mera ni ati gutire mundu wana faulu atari ageria na akaremwo akagwa nita mari ogwite matire bata ta mari ogwite ogukira. Wow. Uguo ri kugwa ni tugwaga maigita maingi ona twanate tugeka ate no tutikaraga hau tuwire ni mundu ni okiraga ukehura ukanje gukinya ikinya ringi na wanjia gukinya ikinya ringi ugucemania na mundu ungi akunyite guoko na mahitia maria wikire ni ndu gugicokera ningi kwikindo gitagwo consistency gutindirira undu ucio ukagukarema tindirira uria tindirira undu ucio wi muthungu oigaga consistency ama persistence ni breakaga resistance riu tindirira undu ucio issue haha ni gutindirira ruta coka rucio ugu nginya hindi indajipa tu no nginya hagie njira handu hau uguo mundu ndagatuika wa gukua ngoro na ihenya ndugetigire kuhitia tondu no kuhitia ni kwagwa it's part of the process na gwicira hau ni handu ingi marigagwo hau ha kuhitia muno like andu matiendete kuhitia wegeria ugwe ukire ugerie ringi kinya riria ukarugama wega uguo andu matigakue ngoro muthikiriria ndagakue ngoro ugerie ringi na ni gukwagire. Right. For you as a person niki giki that keeps you going ninyerete kuria andu what is it that keeps you going as a person ni wetirie indo ciaku umorihere milioni imwe go clear betio 1.5 ni thirikari kanjo yoka yakwira ni rabatara kuriha giki customers marakwirite ni maguka magaguka no urokaga riu ni ndiyuragia atiriri uraga kurogo iki ate uguo niguo uwi mundu ithe nduragika uguo tondu niguo uwi ni wira uria uwi uguo ndungiaga kuruta ningi ukamenya warugama nduka-ini teyo ona tiga kurora ciana ciaku ka family yaku rora andu aria makwihokeire nduka iyo ina aruti a wira acio aruti a wira maybe ni marahe aciari ao maratuma mbia na gicagi nako ugakora nduka iyo imwe gicafa ti mundu ucio uracafa ni andu aingi muno uguo nitumanagiriria tukerana atiri no nginya ni ngihinga no korwo kana we ungihinga kana no ngitiga wira tha ici no korwo ni wina tuindo kana wina undu ungika miaka ingi rigana ona no ya aria marakwihokera aria makwihokeirwo ni Ngai makuriaki na maybe ukoraga kiria arathukuma nikio akirahuthika. That's true. Uguo no nginya hingo ciothe riria urakua ngoro kaigua ni nogire aria angi makurorete iguru aria angi makorwo makurorete monaga niwe mukali wao for sure riu atigari nugwika ati ndona no oraga generations ingi na andu no nginya tu o muthenya tugokira tukerutaniria tukehoka Ngai tonake Ngai above all no Ngai ni tukehoka Ngai. That's true. Nake agagitutwara hari hangi nima thank you so much tukirikiriria gwenda warie kaundu gaku ka mwisho and of course twire wonekaga ko yokugite ukoragwo kindina biacara nyingi o iria mundu ari no agwethe ni undu wa gukorwo kimuteithiriria hana haria utwire mangi kunyita atia. Ngatho muno muthikiriria tauni ino ungiuka Nairobi ni turi wabici ya SME Cargo Logistics tukoragwo haria railways ucio ni wira niguo ri wira major turaruta uguo ona ungiuka uria urenda kurero mirigo uria urenda importation uria urenda guthoma biacara njeru
uri ũrebatara kĩndũ na ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ no tũkore hau nĩgetha tũhote kwaranĩria biacara ciothe tuga ũkaga wĩna open mind tondũ no harĩa Ngai agũgũtwara wĩtĩkĩre. Okay. He mũndũ wanjũria kĩũria haha na no wega twambe tũmũcokerie. Anjũria wahu njũrĩria kagwa-inĩ nĩ marũa marĩkũ mũndũ abataraga nĩguo aingĩre thĩinĩ wa thũgũri ĩyo? Marũa marĩa tũrĩhagĩra kaingĩ rĩ no ma kawaida ma ĩtagwo single business permit ma kanjũ. Tondũ nona indo ici ti ta irio cia kũrĩa irio ũrabatara atĩ ũthiĩ kwa maũndũ ma health nake. Ũguo license major nĩ yo ĩmwe. Ningĩ ũgĩkorwo wĩ compliant wakorwo nĩ maũndũ ma ũkĩrĩhe thirikari indo ciayo. Na maũndũ macio marehaga rĩmwe ma items. No nĩ ndĩmoragia ta rĩu ũgĩthiĩ na gũkũ cũcũ witũ rĩ wamwĩra anjie kũfile returns online ya kũmenyera ku. Nĩ twendaga kũhũthĩrio. Andũ matiregaga kũrĩha igoti mahũthĩrio. Ũguo marũa nĩ ma kanjũ ma license. Ũgĩe nduka wambĩrĩrie license. Macio no mo mendekaga ũgakorwo wĩ wĩra-inĩ. No rĩu ma factory nĩ mo mendagwo maingĩ. Okay. Na wauga andũ magũkũnyita atĩa? No heane namba ya thimũ. Ũngĩkorwo wĩna kĩndũ kana kĩũria ũngĩenda kũũria nĩ heane namba yakwa nĩ 0723 806699. Ĩyo nĩyo mũkũnyita nayo. Tũme message WhatsApp na nĩgetha tũhote kĩũria gĩaku hote gũgũcokeria. Cokera rĩngĩ. 0723 806699. Okay. He mũndũ gũkoretwo akĩnjũria ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa thimũ kana nĩ mũthomithanagia no ngwĩciria angĩkũhũrĩra nĩ mũkũhota gũkorwo mũkĩaranĩria nake. No tũhote kwaranĩria nake tondũ andũ a gũteithania nĩ aingĩ nĩguo ngwĩrire. Rĩu ona wakorwo nĩ gũthondeka thimũ gũkĩrĩ nginya madamu ĩtagwo Dama Mobile nĩ ateithagia andũ no agĩtuĩka customer wake ũkanjia kuoya indo kũrĩ we nĩ supportaga mũno ena thukuru ya wĩra ũcio. Nĩ andũ tũkĩrutaga biacara ũguo na kwaranĩria andũ no makĩaranĩrie. Good. Thank you so much. Ngai wa moya kũrathime na rathime wĩra wa moko maku. Amen. Thank you. Mredi wa Kameme TV nĩ twacokia ngatho tuma na kahinda kega twĩragwo mũgĩne mũtare na rĩu wĩ mũtare tondũ ũmenyo wĩnaguo. Hau nĩ hote gũkorwo tũgĩtirĩhĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ona kiumia gĩakwa gĩthiragwo ũmũthĩ Tuesday koguo niĩ tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya Cangarara kuma thaa 4 cia rũcinĩ tũthiĩ ũguo nginyagia thaa 7 cia mĩaraho kũrĩa guothe mathaga mathana ũrĩa megũkumia kĩrĩa moko maku manyita gĩgatuĩka gĩa gũtherema. Njĩtagwo Wahũa Karĩithi. Have a good night. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa,